Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thayo ni waku na niwe urekagiriria kigongona-ini giki. Utugi ni waku na niwe urekagiriria kigongona-ini giki. Jehova, kuohorana niwe wohoranaga, na ni uteithagia andu aku aria magukaira mangetheire kigongona. Tondu ni uri hinya na ni uri uhoti muthinjiri wa thinjiri, ndagutia hwaini na ndagukumia ni tondu wa uhoti uyu waku. Ni thengio ni tondu mugambo waku nduhana mugambo wa mundu. Mugambo waku ndutaukikaga, no roho wa Ngai ni autaukagwo na agatuhuthiria na agatwariria na njira iria tukunyita nayo. Ritwa riaku rirotugira Jesu, muthamaki wa thamaki. Ndanyiha muno na ndakwambararia ni tondu we niwe Ngai wakwa, na we niwe gikeno giakwa na niwe thayo wakwa. We uyuirwo ni utugi na uyuirwo ni unene, na we uyuirwo ni uthamaki. We uyuirwo ni thayo, ni ndakwinyihiria muno. Ngai wakwa munene wa nene niwe waritie na mugambo munene iguru ria ati kuri andu mekwamukira undu uria meririirie, kuri andu mekwamukira iheo cia utungata, kuri andu mekwamukira iheo cia urutani, kuri andu mekwamukira iheo cia thinjiri na cia hunjia na utungata waku, na kuri o andu meririirie kwamukira kuhonio, unjirite ni uhonanitie no gekira na hinya thiini wa miri-ini ino. Jehova, ni ndagutia muno na ndakwambararia muno. Ni ndagutia we Ngai wa iguru na ndakunenehia muno. Unjirite ni kuri atumia okuohora, ni kuri athuri okuohora, na ni kuri anake na airitu okuohora. Ati ona iheo ici no ukurekereria kuri tuhii tunini na tuiritu, na mambiririe gutungata hamwe na ithuĩ. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ni ndakwinyihiria we urekagiriria mugambo waku ukagerera matu-ini ma ndungata ciaku makaigua na makautaukwo. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ni ndakwinyihiria muno we muthinjiri wa thinjiri, we muthinjiri munene. Ni ndakwambararia ni tondu wa utugi waku na thayo waku, na ndakwira ni thengio Ngai. Ni utindanitie na irio cikaro itiganite na watugomania kigongona-ini giki giaku, nigetha twambararie ritwa riaku na twamukire maundu maria utwiriire. Watwirira uhotani na watwirira irathimo cia mithemba yothe. O kirathimo kiria mundu eririirie amukire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Jesu, we wohoranaga, niwe wiki uhotaga kuohorana. We ohonanagia, niwe wiki uhotaga kuhonania. We urathimanaga, niwe wiki uhotaga kurathimana. Ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio ni tondu wa hinya na unene waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu wa uhotani waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu wa ugitiri waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu ni ukurekereria hinya wa kuhonania moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Hinya wa kuhonania ni waku na hinya wa kuohorana ni waku. Niwe we wiki uthambagia na ugatheria ni tondu wa thakame iria uraitire mutharaba iguru. Ni ndagutia we Ngai wa iguru, we munene wa nene, we uyuirwo ni tha na we uyuirwo ni utugi. Ni ndakwinyihiria muno muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ni kuri andu uririkanite no kamahotanira na njira nene, na no kuri andu kuririkana ndagika-ini ino na ithaa riri mwathani no maririkane na njira ya warie.
Jehova ndaria kirathimo iguru ria andu aya, ndaria utugi waku iguru ria andu aya, ndaria unene waku iguru ria andu aya, ohora andu aya mirimu-ini, mohore ndwari-ini, mohore mathina-ini. Jehova mohore ruo-ini ruria mari thiini waruo, no mohore gikuo-ini kiria maikeirio ni daimono Saitani akienda kumaharagania na kumanina na njira ya mirimu itiganite. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Aria makomete mari mathibitari-ini ni ukumaruta kuo, na ni ukuringa ciama nene wionanie ni tondu wi Ngai. Ni kuri maundu gwika, ni kuri na wira ukuruta wigocithie, ni kuri na undu kuonekana thiini wa uturo-ini wa athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu mugambo waku no ndiraũigua. Ni thengio we Ngai wa iguru ni tondu ni waragia cioneki-ini ona iroto-ini, ona no ugeraga njira huthu ya kwariria andu aku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ni ndakwinyihiria muno na ndakwambararia muno. Wigocithie munene wa nene. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya, na ritwa riaku ni riri utorania munene Ngai witu. Ndaria kuhona iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge aya marwarite na magakorwo me micii-ini yao, metereire guthie mathibitari, metereire guthie operation. Jehova, we niwe uheaga ndagitari maugi, niwe uheaga ndagitari umenyo. Reke magwitigira na mature Ngai kigongona kia mamoigite wi Ngai. Ritwa riaku rirotugira. Nigugutia muno Ngai witu, nigugutia muno Ngai wa iguru. Ngikwira o uria mundu erirĩirie amukire guo, o uria mundu erirĩirie Jehova niguo ndarekereria kuma kigongona-ini giki, nigetha hinya no tugi waku wonekane, na nigetha wikire kanitha uyu hinya, ni tondu niwe uthurite kigongona giki gikia mahinda ma marigiririo. Jehova, ni thengio ni gutwihokera gutungata ngoro ici, ni thengio ni gutwihokera gutungata meciria maya, ni thengio ni gutwihokera gutungata athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Utunengerete o mwathani mari bururi-ini wa Kenya na mari mabururi-ini ma nanja, ugatwihokera tu no undu wa gutwenda. Ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru, ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki. Ni ndakwinyihiria muno munene wa nene, we utacenjagia no utagarurukaga. Ni thengio ni gutwihokera ngoro ici, ni thengio ni gutwihokera meciria maya, ni thengio ni gutwihokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekalu yaku. We Ngai wa iguru, we muthamaki wa thamaki, ni ndakwinyihiria muno na ni ndakwambararia muno ni tondu wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia ni tondu ni ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe muthamaki. O uria mundu erirĩirie gutoranirio amukire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ndoranirie maundu maria mari thiini wa ngoro ĩno na meciria-ini maya, utungata-ini ũyũ nigetha ũgacĩre na ũthie na mbere na tukinyire andu aingi. Tumere thamaki waku ni ukuhĩrĩirie na ni uroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ, nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nigetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku, nigetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku.
aria mangikorwo makigariurana na wira uyu gariurana nao ni tondu wi Ngai. Jehova wigocithie na wionanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ tũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene, nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ ndakwambararia we Jesũ kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mehokere maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we, mehokere hinya mwerũ, mehokere ũtorania mwerũ, mehokere Ngai kĩgongona kĩa magũtongorio na kũrĩithio nĩ Roho waku mũtheru, Roho ũrĩa ũratũtigĩire. Ũrerire arutwo aku iyũkiai Roho mũtheru ndimũtiga ta ciana cia ngoriai. Ũguo nĩ ũratũtigĩire mũtũteithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, hinya waku nĩ mũingĩ. Cera mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Cera mawĩra-inĩ marĩa marutaga wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ. Cera biacara-inĩ iria marutaga wĩgocithie thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Cera meciria-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ mao. Mathugunda ma ngoro ciao nĩ ũmoĩ. Jehova cerera ngoro ici. Cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. Jehova mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we. Ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Saitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna, ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ marĩtwa mao maneanĩtwo go-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twaruta marĩtwa maitũ rungu-inĩ rwa iria, twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ, twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo, nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo. Jehova mũthamaki wa thamaki, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya wohoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao, nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao. Ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwene hinya na mwene thayũ, ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Wĩoere, wĩonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo. Kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ngaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndohora athuri aya makomete kuo, ndohora atumia aya makomete kuo, ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya waku ũhorana na wa kũhonania.
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari, ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana, ĩno ĩrarĩtie athuri Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona na kĩa airĩtu. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, wĩke maũndũ manene wĩgocithie. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, we wĩyonanagia, reke ũtonania waku wonekane. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno. Rekereria hinya wa gũtũũrania thĩinĩ witũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mũrimũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ, ndamathi ici cia mathĩna tũcitorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndoiga ũhotani nĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũtugi mũingĩ, wĩ Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ. Gĩkeno nĩ gĩaku, nĩwe ũrekagĩrĩria, ũtorania nĩ waku, nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya ngai cia mbari ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ona tũtikũingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩwe twĩrirĩirie Jesu witũ gũtũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩ ngohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Njetha-inĩ nĩ ĩragwetera mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku, nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo, nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici, ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha, makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo, oroho tũhoe Ngai akorwo akũũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru
riria kiugo kiratamburukio kia roho mutheru tutire ngwataniro na roho wa uiru oroho tukorwo na kahinda ga guthathaia Ngai na nyimbo tiga kuoyanĩria mundu witu thamaki wa roho na mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha na makiria tugairwo kiugo kia moyo ni Bishop John Githiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twaiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Muraika wa Ngai ari hamwe na ithuĩ, hinya wa Ngai uri hamwe na ithuĩ, wihokeku wa Ngai uri hamwe na ithuĩ, thayu na gĩkeno ire hamwe na ithuĩ, ũtorania wa Ngai witũ uri hamwe na ithuĩ, Jesu kĩgongona kĩama. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku aya ũthurĩte na ũkamũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru, na tugaga ũũ nĩkĩ? Tondũ nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ndagũthaitha mũrĩithi ũrĩ tha ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Ũkĩgĩra kanitha waku Ngai nĩ ũkahe tu muoyo wa tene na tene. Nĩ ũkahe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi muoyo wa tene na tene. Twĩriragĩria muoyo ti maũndũ ma gũthira. Twĩriragĩria muoyo ti maũndũ ma mũhuro wa riũa. Nĩkĩo tũthingatanaga naguo ũguo. Naguo nĩgetha tuone muoyo ũyũ wa tene na tene, nĩ nginya tũhihinywo nĩ thĩ, nĩ nginya tũgaragario nĩ thĩ, nĩ nginya tũnyararwo nĩ thĩ. No rĩrĩ Ngai wa igũrũ, nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori, nĩ nginya rĩ tũgũtũra na kĩeha, nĩ nginya rĩ tũgũtũra na ruo? Githĩ tũtiĩrĩgĩrĩire ũtũhumbe nguo njerũ ya ũtorania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũhumbanaga nguo njerũ, we ũcenjagia mũtũrĩre, we wĩkĩranaga hinya. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, ti wĩra wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũyũ wĩra wanetĩĩo naguo no ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo. Ũyũ wĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ maneyambararia nĩ tondũ waguo, no ti wĩra wa kwĩyambararia nĩ tondũ waguo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩtambo ĩno andũ manetĩĩa nĩ tondũ wayo, no ti mĩtambo ya gwĩtĩĩa nĩ tondũ wayo. Nĩ ya gũkwĩnyihĩria we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Nĩ njũĩ ruo rwitũ no rũrĩkinya mũthia, maithori maitũ no marĩkinya mũthia, nguo njerũ no nginya tũng'eng'ane tũmĩone, ndĩonekaga ũguo. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Mwathani witũ, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Mwathi witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ na ndungata ici ciaku, aya ũtuĩte itugĩ cia kĩgongona gĩkĩ, itugĩ itimakagio nĩ huho, itugĩ itimakagio nĩ mũthũa, itugĩ itimakagio nĩ riũa, ona itimakagio nĩ ũrĩa gũtariĩ rĩera. Ona rĩrĩa gwĩcinwo gĩtugĩ gĩtinainaga, nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Mwathi wakwa, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga,
we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, na wĩ Ngai thayũ witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, ndakwĩnyihĩria mũno, ngĩkwĩra ũtũririkane. Tũiguĩrĩre tha tu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai tũiguĩrĩre tha tu, na watũiguĩrĩra tha, rũa mbara citũ ũrĩa ũkuona nĩ ciagĩrĩire kũrũo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gatano. Itũ arogocwo mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ. Mwaiga karamu gakwa kũ andũ a mwathani? Gaka haha. Bwana asifiwe sana. Mwatinda atĩa? Nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ mwatinda na thayũ wa Ngai, na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai. Andũ arĩa matinda na thayũ wa mwathani moige ameni. Andũ arĩa matinda mamenyereirwo nĩ Ngai moige ameni. Na andũ arĩa matinda marĩithĩtio wega nĩ Ngai moige ameni, nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moiga ameni, muge ameni nene, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ. Na mũndũ ũrĩa wĩna ũira oige haleluya. Mũndũ ũrĩa wĩna ũira wa atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai oige haleluya na oige amen. Mũndũ ũcio wĩna ũira oige amen, oige haleluya. Ciothe tukaniai haleluya, amen. Ngwĩraga haleluya nĩ rũthiomi rwa matu-inĩ. Nĩ ndona twĩ hamwe. Haleluya, amen. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mendete mwathani nĩ wega kuga tũrĩ akenie nĩ Jesu witũ, ti nĩ mũndũ, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro, nĩ amu yakĩra hau njĩra nĩ kwemba. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ũiti wa thakame thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na ndiratigithĩria. Rore tũkũnyitanĩra mũtikiuge amen. Ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ mwena wa ũregani, na kanitha gwitũ gũtigĩcerwo nĩ moko maiti thakame. Gwagĩthire, kũu gwĩtagwo gwagĩthire, na ti gwagĩthire nĩ kwa Jesu witũ. Njĩragwo nĩ mũthuri ũmwe wa kanitha wĩtagwo Kahũra, gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega, gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Amen. Nĩtũratwarana. Nĩtũreganĩte na moko maiti thakame, na tũkaregana na ahunjia arĩa mendetie bũrũri. Nĩtũreganĩte na arĩa mamũkagĩra mahaki na mbeca cia moko ma andũ maitĩtwo thakame. Nĩo maranyua thakame ya anake aitũ na airĩtu aitũ, na athuri aitũ na atumia aitũ.
nituregete kwihinde nderirwo ni mutongoria umwe, kuna bishop mmoja hana mbere wala nyuma, mũndũ mũnene mũno niwe mwisho, ngĩmwĩra niko na mbere na niko na nyuma, na harĩ ũndũ ũmwe ndamwĩrire, mũndũrũme ũrĩa ingĩtigĩra no ũrĩa wĩkagĩra mũbuto kuma na mũtwe, ũcio nowe mũndũrũme ũrĩa ingĩtigĩra, ciangĩ nĩ bure kabisa. Hallelujah. Ndikunyitanĩra na moko maiti thakame, kengorwo ndĩ nyiki kĩharo, ona hĩndĩ ĩngĩ nderirwo anga wĩ mũgũu, wĩanga nowe ũkoragwo ũgwĩte, werĩ anga nĩ ũkoragwo ũcereirwo, ti kaba Barnaba gũkĩra mũrĩu, ngĩmwĩra mũrĩu ti mũragani. Amen. Haya, kanitha mwathani arogocwo. Eni ndakiona na inyuĩ twĩ hamwe, inyuĩ na mũkĩrĩ na Ngai, inyuĩ mwĩna Ngai, inyuĩ mwĩna revelation ona ya igũrũ kũngĩra, tondũ rĩrĩ ndona mũigũrũ, tondũ rĩrĩ andũ a Ngai ona itegũgĩcirĩtio ũũ na tũkaregana na roho wa Nahasu, tũtigũtũrwo maitho morio, ũcio nĩ waithĩra, nĩ arega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũcio nĩ mĩrĩ njoroge. Bwana asifiwe sana. Sana nake nĩ oiga biũ biũ mũno mũno, tũreganĩte nao makĩria ma mũno, nĩguo lecho wanyu tũiga yes in Jesus name. Wanjiru wa Njahiũ atĩ na tũkaregana na Amazia gũkiria Amosi, we tuthiĩte gũkũ kwa Jesũ witũ niĩ ndikoima. Atungatĩri nyitanai piũ na mbeca ikwĩrĩirwo nĩ anake, mũgathahia mahu ma atumia. Naguo ndathomire, nĩ mũkũndirikania ndathomire ũhoro ũcio kũ, tondũ nĩ njũĩ tũgĩkoragwo tũrĩ o hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũreganĩte na ũita, na niĩ ndirĩ ho Ngai wa igũrũ, andũ magĩcirithio nĩ ũndũ wa ũiti wa thakame na kuoya makanitha-inĩ mbeca cia thakame ĩitĩtwo, ndirĩ ho na ndirĩ ngwatanĩro na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwanyitanĩra, nĩ tũreganĩte, ndĩmwĩraga nama inyuĩ tondũ mũrĩ arata akwa. Ndikano nĩ ũthomaga maandĩko kaigua hĩndĩ Jesũ Kristo agereire maĩ-inĩ igũrũ, arutwo matekũmũtaũkwo makiuga nĩ ghost. What I die onake arĩ mũhũtu, ndarĩte kĩndũ, tondũ rũgara rwa ndigi rwaikio iria-inĩ, makiumĩra makorire thamaki ingĩ ihĩhĩtio igathakara mũno na ikagema, akĩrĩa hamwe na arutwo. Kaba kũrĩa irio cia kĩama kĩa Ngai gũkĩra kũrĩa irio cia thakame. Kaba kwĩhumba cati ya 50 gũkĩra ngĩe ngumo na nguo cia goro na ngari cia hinya. No kĩraci na sterling nĩ mũtwe wa mwana wa mũndũ ndĩratwarithia. Kaba njikare kanyũmba kanini, no ndigaikare rooftop gĩthũri-inĩ kĩa mwana wa mũndũ kĩhũrĩtwo rithathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na ona rĩu
no ngũthiĩ na mbere na kugĩrĩria ũitangĩki wa thakame bũrũri-inĩ wakwa. I have a right like a senior citizen. Hallelujah. No hau ha senior nĩ kwĩĩkĩrĩra andũ a Ngai. Nĩ mwakĩmenya tũrĩ o kĩrĩa harĩ ũguo. Ithuĩ tũtirĩ tũrakinyanĩra ithimi cia gwĩtwo senior citizen. No matu-inĩ we are more than a senior. Matu-inĩ twĩ makĩria ma seniors. Tathikĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 2. Na mũririkane ndĩmũrie kĩũria, nĩ tũthomete Sefania kana tũtithomete? Nĩ tũthomete? Tareke ngũririkanie Sefania 2. Na tũtanaingĩra Sefania 2 rĩ, tareke tũingĩre thĩinĩ wa Sefania 1 namba 1082 na 1083 harĩa raini ya 11 nĩ reference ya twĩ ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Nĩ mũratwarana nani? Twĩ ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 7. Na rĩu nĩ ngũkorwo na reference 2 cia mabuku mabanaine. Rĩa mbere nĩ Sefania 2, no nĩ ngwenda tũcoke na thutha hanini. Tuingire thĩinĩ wa Sefania 1 laini ya 11 na laini ya 12 na laini ya 13 nigetha tũhote kũrũga hau tũke Sefania 2. Bwana asifiwe sana. Na mwĩcirie atĩ ndigũikĩrio mahiga alafu matirahutia. Abu ndona kĩndũ kĩruta ũkĩgũtha mũndũ arũgamĩte ũguo. Ndũkwaria ũgetua gege. Jesu rĩa twĩtĩkĩtio ihinda wa gũtũũrwo thĩ ya rũrũ kaneana rũrũ rũngĩ. Warumwo ndũkerumĩre. Aria mũgambo wa Ngai wĩ ũthiĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete Sefania. Ndamwĩra nĩtũgũthiĩ tũkĩhighlightaga maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete na marĩa ndĩmũthomithĩtie. Na kanitha wa Ngai ndirĩ ũndũ ndĩũhithĩte ndundu. Ona maũndũ maya marĩ kuo nginya thaa ici. Niĩ ndingĩũrio kũhitha kanitha wa Ngai ndundu. Na maũndũ maya mothe nĩ njarĩtie na nganĩrĩra. Na ngoiga nĩ mwagĩa na ũthamaki wa kwĩrĩhĩria. Na ngiuga nĩ mũkarĩra mũthenya barigici. Gũgĩtuĩka ũyũ mũhunjia akoragwo thĩ yake wiki. Haya. Nĩtwaingĩra Sefania 1:11 na tondũ nĩtũgĩthomete githĩ to gũgĩkũririkania. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ. Tarĩrai na kĩgi inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Makitesi. Nĩgũkorwo onjorithia othe a Kaanani matirĩ ho rĩu. Nao arĩa mehayagĩra fedha nĩ aninũkie. Nao arĩa mehayagĩra fedha nĩ aninũkie. Nao arĩa mehayagĩra fedha nĩ aninũkie. Ona arĩithi arĩa mehayagĩra fedha ya thakame nĩ mekũninũkio. Na Ngai nĩ egũconfirm kiugo gĩkĩ. No ũhoro ũngĩ waria no ũrikĩru mũno. No gũkũririkania. Nĩngũmũririkania korwo nĩ kũrigwo mũrigĩtwo. Haya. Tarĩrai na kĩgi inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Makitesi. Nĩgũkorwo onjorithia othe a Kaanani matirĩ ho rĩu. Nao arĩa mehayagĩra fedha nĩ aninũkie. Arĩithi nĩ kũrĩ mehayagĩra fedha. Na njĩra ya kuga nĩtũgũtherithia mbeca ici. Nĩtũgũciamũra kĩndũ kĩamũrĩtwo nĩtũhetwo hinya na wathani wa kwamũra na gũtheria.
ikaheanwo fedha nyingĩ, ikainainia thĩ. Mehaĩra fedha ciao na kũrĩa cia thakame, magoka tarĩ gũthambia mbeca kanitha. Ndĩnyitanĩra. Ndakwĩra Jesu Kristo nĩ arugĩirie arutwo ake thamaki. Niĩ na gata gakwa ti kanene na ndĩkĩrĩ o nyiki-rĩ, ũyũ mwathani ingĩmwĩtĩkia anjagĩra kamũgate ka mũthenya ũmwe. No anjagĩre. Ona itegũgĩkinya ha gũkũhũrĩra thimũ gũkwĩra atĩrĩrĩ, we njikĩria 10 rĩa gũthĩithia mbembe. Ngai ndangĩtĩkĩra. Gũkĩra gũtwarana na gĩkundi kĩa andũ arĩa mehayagĩra indo ciao na njĩra ya waganu. Nĩ mũkuga ameni kana mũtikuga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩtigithĩria ha ũhoro wa kwanĩrĩra ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, ndigũtumia kanua gaka gakwa gaka ũhoro wa Ngai gaka, ona ndakunywo matũ na buraithi nĩkarũga igũrũ, Jesũ nĩ mwathani we. And I'm ready. For your information, I'm very much ready, more than you think. Can I speak some little England? Oh, can I English? Oh, sawa. Haya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taingĩra raini ya 13 na 2 ngũririkanie. Sefania. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, ihinda rĩu atĩ kũu Jerusalemu ngasarĩrĩria andũ na matawa, ngaherithie andũ arĩa meriganĩirie kuo magatuĩka ta kĩnyita kĩrĩa gĩkerete gĩkarika. Nĩgũkũririkania o gĩtina-inĩ kĩa ndibei, o acio moigaga na ngoro ciao atĩrĩ, Jehova ndarĩ ũndũ mwega ona kana mũũru ageka. Ona ndĩrenda rĩrĩ, andũ a Ngai, ũnyite haha. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, ihinda rĩu atĩ kũu Jerusalemu ngasarĩrĩria andũ na matawa, ngaherithie andũ nginya arĩa meriganĩirie kuo. Meriganĩirie kuo magatuĩka ta kĩnyita kĩrĩa gĩkeraga gĩkarika. Ndamũheire ũhoro ũyũ ngĩmũringithanĩria na ũhoro wa ũcũrũ wa mũkio, na ndaringithanĩrie na ũhoro wa ũcũrũ wa maĩ mathainĩro, ngĩkwĩra nĩ arehaga ũcũrũ, na nĩ kũrĩ na kĩnyita gĩkeraga. Ĩyo nĩ example ĩrĩa ndamũheire. Na kĩnyita kĩu nĩ kĩo ũcũrũ. Nĩ kũrĩ na kĩnyita gĩkeraga gĩa ũcũrũ, gĩkeriganĩria, ngĩmwĩra kĩriganagĩria ta gĩtakarugwo rũciũ. Niĩ njokagĩra to statement ciakwa ikoragwo ci cia Roho Mũtheru, ndiriganagĩrwo na njokagĩra o ũrĩa yarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ nyita ciũraganĩte ikwĩriganĩria, ona maikara nyũmba ciĩ nduma, Ngai ekũmetha kuo na matawa. Ngai witũ ekũmetha kuo na matawa. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩwe Ngai, na ndĩroiga arĩa angĩ matiaragia ũhoro wa Ngai, nĩ maragia. No niĩ ndĩna ũingĩ wa wĩtĩkio
wa Ngai uria njaragia horo wake ati ona mwariganiria ta kinyita gikerete kia ndibei uyu Ngai atua kurihiria thakame no irarira ekumugira kuu nduma-ini yo na matawa tondu ni Ngai. Mundu uria uri na matu ma kuigua ni akeigue. Mundu uria uri na maitho ma kuona ni one. Mwathani Ngai witu arotugira. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku. Gutiramakania oi kwihitha atia. Gutiramakania oi kwihitha atia. Ona wekira ta kinyita kiria kia ndibei ugucario na tawa. Na kiugo kiu ni kiritu muno. Na twakihitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Tondu kuri andu moi kwihitha. Ni kuri andu moi kwihitha magoti. Tondu mahakanaga. Ni kuri andu moi kuraga uira. Uira wa noragwo bururi uyu wa thakame ititwo na miaki yakitio. No mukiriganiro. Miaki anakio micii-ini andu. Miaki anakio makanitha-ini. Andu manathira na mananino. Bwana asifiwe sana. No daimono njugi ikiarahuka ikihitha na kiugo kia Ngai. Taririkana hindi daimono ciuririe Mwathani, twina uhoro uriku witu nawe we muru wa Ngai? Kamwariganirwo ni ciaragia cikihoya na ikiheo. Daimono ikihoya na ikiheo. Ni tuwi ukite gucaria na kuhonokia kiria kiurite. No tiga gututuma iherero kuu ni kuhoya tuikie ruru-ini ruria rwa ngurwe to nicio ciari mawocimeni maitonga cia itura ri. Mundu ucio niwe wari wocimeni. Na tiga uguo, Jesu Kristo ni akanitio kugerera njira ya guthie Genezarati. Kiru kure kwi mundu turagete mengaga na mahiga na barabara yo ndigerekaga. Andu mathirukaga njira ndaihu muno. Lakini Yesu ni mwanaume wa wanaume, akapitia mahali pale na akihonokia kiria kiorite gikitio mutitu. Ucio niwe Jesu uria njaragia horo wake. Jesu tari guoya utaretigira daimono na cia mutitu. We witigagira muthige na ngui ukiingira kwa mundu muciugaga ani ukoragwo hare handikitwo fears dog, ngui njuru. We kwe ngui nyitira ngui uyu akiaga gwitigira daimono mundurume warume aria angi othe. Na we tinda gugitigira mundu wina thuti na taidune ati agirie tutigukira na tutigutumia kanua gakwanirira bururi witu ndugwitangika thakame hindi ingi tumekata. Bwana asifiwe sana. Muhorie TV, muhorie makanitha, sauti iko kwa hewa. Mundu cia kiohoro akiohoro na cio daimono cikiharura utonga wothe wa itura riu iria-ini. Bwana asifiwe sana. Cikiharura utonga wothe iria-ini, ciehithite mutitu, sinyagirage mundu muciare ni mundu mukakuo imuhinyagiririe kuo daimono ici
cindwe katika jina la Yesu Kristo. Wathirwo kuo muthenya barigisi gucaria na kuhonokia kiria kiurite kiugo gikahinga. Bwana asifiwe sana. Gucaria na kuhonokia kiria kiurite. Uguo tarirai na kigi inyuĩ andũ arĩa mũtũraga Makitesi, nĩ gũkorwo onjorithia othe a Kaanani matirĩ ho rĩu, nao arĩa mehayagĩra betha nĩ aninũkie. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ ihinda rĩu atĩ kũu Jerusalemu ngacarĩrĩria andũ na matawa, ngaherithie andũ arĩa meriganĩirie kuo magatuĩka ta kĩnyita kĩrĩa gĩkerete gĩkarika o gĩtina-inĩ kĩa ndibei. O acio moigaga na ngoro ciao atĩrĩ Jehova ndarĩ ũndũ mwega ona kana mũũru ageka, nĩ egwĩka ũndũ mwega, nĩ ekũhotanĩra wĩra wake. Nĩ kũrĩ ũndũ mwega Jehova egwĩka, egocithagia gĩka wega na gĩka ũũru, tondũ ũcio nĩwe Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuli mitambo-inĩ ya Theophilus TV Mũrata wa Ngai, na no tuli mitambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, na no tuli mwena-inĩ wa YouTube ya Bishop John Githiri. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũshare, nĩ gũsubscribe, nĩ mwĩkaga wega. Ona arĩa manjĩkĩraga status-inĩ ciao kũu nĩ kũhunjia gospel, nĩ ndĩtĩagĩra mĩtambo ĩyo yaku. Rĩrĩa wanjĩkĩra status-inĩ yaku na ũrahoera wega ndũrahoera ũũru, ngenaga mũno. Ngona ũnguĩte ũguo na status yaku, ngona ndĩ mĩgongo-inĩ yanyu mũgĩthiũrũka naniĩ ũguo, ũracio njiguaga wega atĩa. Arabu aingĩ anyu nĩ atungu, ndũngĩhihinywo nĩ mahĩndĩ maya, ugai ameni. Arabu aingĩ anyu nĩ araihu, ndũngĩnoga, nĩ wakua mwanake wanyu ũrĩa mũraihu ũkamũkua agathiĩ ta arũgamĩte, mũguaga wega na ngĩra Ngai nĩ thengio. Ũndũ ũcio no nĩmenyaga arĩa manguaga matarĩ na ũndũ ngoro. Nĩ harĩa angĩ agũgũkua makoiga ndũgũtobora mũrũ wa Waithĩra, nĩ ndago ngũtobora nginya ũtarĩ toro. Niĩ ndigweterera ũkome, ndatobora o hĩndĩ ĩyo mũthenya barigici. Haleluya. Arabu ndatuĩkanio wĩroreire, ngojea. Bwana asifiwe sana. Na ndiragũthaitha nĩcitikithaitha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Thaithi athuri nĩ woka mũno we. Bwana asifiwe sana. Tareke ũigue thĩinĩ wa raini ya 13 Sefania 1:11 raini ya 13 tukinyie hau. Twakinyia hau rĩ tuingĩre reference-inĩ wengĩ ya Ezekieli 7, Sefania 2. Na haha raini ya 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, ũtonga wao nĩ gũtahwo ũgatahwo na nyũmba ciao cianangĩke. Ti-itherũ gwaka nĩ magaka nyũmba, ugai ameni, no matigacitũũra, na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ no matikanyua ndibei yayo. Semeni amen. Tareke tũgũthome mũgendi wa 14. Ithuĩ tũtiagaga mũgendi. Bwana asifiwe sana. Tuthome mũgendi wa 14. Atĩ ũtonga wao nĩ gũtahwo gatahwo na nyũmba ciao cianangĩke. Andũ makahĩtũkagĩra ho makoiga wũi kũrĩa kwarĩ kwang'ania. Ti-itherũ gwaka nĩ magaka nyũmba no matigacitũũra, na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ no matikanyua ndibei yayo. Kũrĩa kwamerera ũguria nĩ kwao, kũrĩa nĩ gwa
muthuri utetigirite Ngai woraganaga rugano nä rå kera naguo na mä aka igana njigua waguka wao rä rä arä na hinya rä anake makuire othe aitå ra atumia ndigwa matunyirwo indo gå tunyu mä aka igana nä gå kera naguo naguo gå gwathe obira cigå kera nä kwarä gathuri karå ithenya-inä na mwanya-inä nikio urona nyumba irio na cie ngoro ciena riri wa Ngai. Haleluya. Nikio urona migunda iria ya mutungatiri ona gutahanditwo kwina maitika na to ni akurire ni muthuri mukuru ri athia akamunyoke waru kimwe na gutimenyekaga kuria kiroima agathia akahihirio ni mutumia wake. Bwana asifiwe sana. Makaria magakoma iro cio no ukarutwo. Haleluya. Muthuri uria ri kwendekeire mukanyumba akimetigania. Muthuri uria ri ni undu wa kwenda Ngai tu ni akwende hingirwo kanitha akirura ni miaka igana turaria horo wa eguka ngano ni kera naguo Jesu akorwo atakigirite kanitha. Haleluya. Na thuria hindi iyo matiari itheru ahunjagiria Kenya na tamaka teknolojia yambiriirie tene na ni ahotaga gukinyira andu me Saudia andu me Spain ni ahotaga gukinyira Wambui wa Mucene ni ahotaga gukinyira andu me America na makamuthikiriria makenda Ngai makahonoka makahujia na kuu mari kanitha wa Ngai ukongerereka. Haleluya. Nä kå rä å ira å karutagwo nä wona arä a nä o makä te manyå mba marä a matiagä thire kå gaya kanitha gwatå ra kanitha wa Ngai makä ä ta å ndå å ngä nä o rona maciarä te cionje nyingä å nä o rona mahunä te kå huna nä gå keranagwo o å rä a gå keranagwo. Bwana asifiwe sana. O ta uria kwiranagwo hindi ya Daudi na Sulaimani na Jeremia na aria angi. Daudi ri kwi hindi ariganirwo ni muthamaki akiharuruka akiingira itura ria muthini umwe akioyera kagondu ka muthuri ucio agicoka akimutwara bara-inĩ harĩa caceire reke gathuri karĩmwo ta rũrĩa rwa Kariuki wa Kĩarũtara reke tũrĩmwo. Daudi agĩtigwo na mũka agĩtũmĩrwo mũndũ wa Ngai ici ng'ano. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ we gũkerana gwate igũrũ rĩaku tiga guoya to wagä a guoya no gå keranagwo kau gathuri gatiarä guoya nä gå keranagwo å cio må tumia ndarä guoya å cio må tumia ndarä å rå me nä gå keranagwo. Bwana asifiwe sana. Nä gå keranagwo ni ndirĩ kĩndũ itangĩtiga nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai na ndirĩ kĩndũ itangĩheana nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai na tũtirũaga na ũthamaki wa Ngai tondũ nĩ njũĩ nĩguo mwene indo. Mwathani arogocwo. Rĩu gũkeranagwo atĩrĩ nĩ tũcũkũrũ twaku cũcũ witũ rĩ etagana na Kapitoleta Ketiwaji ari cũcũ wa guka na ari cũcũ wa sister ya cũcũ wa guka
Cucu witũ rĩ, ĩno cucu aitaga Sarah Wanja, ainagĩra Ngai wiki nyũmba, na gũtirĩ kanitha, na gũtirĩ Sunday school. Nĩ gũkeranagwo. Tigai kũmaka. Nĩ gũkeranagwo. Cucu witũ aitaga Wanjirũ wa Njahĩ, na nĩ oretwo rĩmwe TV-inĩ. Niwe mwene kũrĩa kwĩna riri, niwe mwene ciana ciake nĩ iria ciĩna riri wa Ngai. Nĩ ta cucu wa Luka. Bwana asifiwe sana. Githĩ to mũthomaga ũhoro wake ona ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana. Ena rĩu ciana ciaku ta imagine rĩu cikarĩtie thĩ tũcucu ikiuga atĩ cucu wanyu rĩ ĩtaga Ndamaiyũ, akaũrio Ndamaiyũ nĩ nini? Ndamaiyũ nĩ nini? Ati nini? Ndamaiyũ ni nini? Hallelujah. Ndamaiyũ ni nini yo? Ati nini? Majina ingine inachekesha. Mũgathekagĩrĩrwo nginya nĩ marĩtwa. Toguo igua tukiuga atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Sefania, Amaria, Hezekia. Maya marĩtwa nĩ magathomwo. Nĩ megũtũra maririkanĩtwo nĩ Ngai. Atĩ manyitĩrĩire wĩra wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũrũrũ. Aya matiahanire Johana Mariko, ũrĩa watiganĩirie Paũlũ rĩrĩa mũbataraga. Aya manyitĩrĩire kĩgongona kĩu gĩa gathuri karĩ na matũ mabage. Wendi gũkeranagwo atĩ nyũmba ici rĩ, ariũ na ithe witũ rĩ, Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwagĩciona? Ti itherũ gwaka nĩ magaka nyũmba, no matigacitũra, no ikaragia ũhoro wacio. Na gĩtũmi kĩa mage gũtũra nyũmba icio nĩkĩ na nĩguo merutanĩirie? Cucu wao alikuwa mkorofi, alikuwa anachapa watu na mwiko kwa kanisa, alikuwa anachapa watu na bokora kwa kanisa. Kwĩ mbeũ yahandirwo. Walikuwa watu wa kugawa makanisa, walikuwa watu wa kuhuruja watu kwa kanisa. Nĩ gũkeranagwo. Rĩu niĩ ndikiũĩ we gũkeranagwo atĩa andũ a Ngai. Arabu ithuĩ twĩ na thĩna tondũ twĩ rĩera-inĩ ya Roho Mũtheru. Mabuku maitũ tũramandĩka rĩera-inĩ, tũtiĩ kana nĩ mekũigwo kana matikũigwo. Kaba maya mandĩkirwo gĩkũnjo-inĩ, ndiĩ kana wanyita ũrĩa ndoiga. Bwana asifiwe sana. Ona tukwĩte maya mahĩndĩ maitũ nĩ makaragia, nĩ makanagĩrĩra. Ithe tuonaga tarĩ nĩ gũthikagĩrĩria rwĩmbo rwa maitũ Julia Luce na homoke ũhoro. Mũkũinainio nĩkĩ thigari cia Roho. Ngamenya rĩu nĩ mahĩndĩ make ndĩrathikĩrĩria, na ti kwarahũra ngomi. Tohe mũgambo aririe, mũgambo ũrĩa ũkwaria na ũkaririkanwo rũciũ. Nĩ mwaigua? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ona tiga kĩrĩkanĩro gĩtangĩongererwo, andũ mathomage ũrutani ũyũ. Ndakwĩra rĩu twerirwo tũtikongerere kana tũrutarute. Rĩu nĩ mabuku tũkwandĩka kana tũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua? Andũ a Ngai twĩ hamwe. Nyitĩrĩrai wĩra ũyũ mũtekũnoga. Nĩ gũkeranagwo. Arĩa makire o rĩrĩ maka, tondũ mũtumia arĩ na ũhinga makĩhĩtania. Mũthuri agĩthiĩ itherero, mũtumia agĩthiĩ rũgũrũ, na mũthuri athiĩ nĩ arathimirwo. Nĩ gũkeranagwo maũndũ mothe, gũtirĩ ũndũ kahithwo. Akĩgĩa na mũtumia ũngĩ ta Daudi, na agĩciara ihe ingĩ,
Nĩ Daudi aciarire ihĩĩ Juda na Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩ moru kana marĩ mega no makeranagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai kana nĩ mũkomire? Tũiga tũthome Mũgendi wa 14. Nĩ twaiguanĩra. Amu mũthenya ũrĩa mũnene wa Jehova nĩ ũkuhĩhĩirie, ariũ na aarĩ ithe witũ, ũgagĩkuhĩrĩria mũno na ũkehĩka. Naguo nĩguo mũthenya ũrĩa mũgambo wa Jehova ũkaiguo, na nĩguo andũ arĩa marĩ hinya makarĩra maithori kuo mũno. Andũ arĩa marĩ hinya, ndakwĩra tiga nĩ kĩrĩa tũngĩarĩkia yothe, no nĩgetha nawe ũigue thuti. Ke tũingĩre thĩinĩ wa Sefania 2 laini 1, na tũrĩ thĩinĩ wa reference ya ibuku ritũ rĩrĩa tũrathiĩ na mbere narĩo ya Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twandĩkĩrwo nĩ Lucy. Rĩu Lucy ciana ciake tũcũcũ twake iciko atĩ aitaga Lucy Miki ni nini? Cũcũ naye alikuwa wa kuchekeza. Ati Miki? Nimeita marĩtwa mahana atĩ aya. Ũguo noguo tũiguaga marĩtwa ma Ahasuerusu. Haleluya. Na tamakainyo nĩ mũgũthomwo wega tondũ mwĩera-inĩ ya Roho Mũtheru. Nĩ tũgũthomwo wega tondũ twĩera-inĩ ya Roho Mũtheru. Aya Roho wa Ngai nĩ gũkokaga part time. Angĩkorwo na rĩu nĩ kũrĩ ciana itoĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ wega rĩ, hĩndĩ ĩno maroka rĩ. Ati cũcũ alikuwa ananiitaje? Waithera wa Njora. Njora no. Njora ni nani? No Njora. Hii majina ya watu ilikuwa ngumu. Tore muonaga marĩtwa ma kĩrĩkanĩro me hinya. Nginya ũgaconokaga kũrĩthoma tondũ ũrahota kũrĩtambuka wega. Ndakwĩra ũguo nĩguo mũgũikara. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Taingĩra rĩrĩ. Taingĩra thĩinĩ wa Sefania 2. Sefania 2 kwambĩrĩria 1. Ĩno rĩ nĩ njarie hanini no kwenda tũthome online harĩa tũkũigua ũhoro gũthirĩra nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa Ezekieli 7. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ tũgukana tũcũcũ twakwa tũkeranaga atĩ makoiga gĩthire nĩ gĩtũ. Gĩthire ni kitu ni kinini. Hii ni kijina kingine hapo. Mimi tigo kwa mũrutwo marĩtwa ma Biblia mũkeita. Rĩu rĩtwa gĩthire we wona no wende gwĩta mwana waku gĩthire. Arĩa maroka thutha waku gĩthire makageragia kwaria, makageragia kwĩrwo gĩthire nĩ kĩmũndũ kĩa mathire. Rĩtwa rĩrĩ rĩarĩ rĩa gũthirĩkia ngoma. Nĩ gĩthire gĩa gũthirĩkia ngoma gĩkĩ. Gĩthirĩkagia ngoma. Gĩthire hĩndĩ ĩyo nyũmba ikĩonanĩrĩrio. Makanitha ma Ngai makĩonanĩrĩrio. Haleluya. Makanitha manene na mathaka na matigatuĩka museum. Gũtirĩ kĩgongona ngũhanda gĩgatuĩka museum. Ĩgũkorwo ĩrĩ nyũmba ya ihoero nginya mũico wa mahinda. Maya moko matirakĩra bũrũri museum, maya moko marakĩra Ngai kanitha. Mũigue na mũnyite hau. Matiraka nyũmba igũtuĩka supermarket. Maraka kĩgongona kĩa Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Shama, Jehova Sedekenu.
Jehova El Shaddai, maritwa mothe marianetwo ni andu aria mari mbere itu. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa nyendete, kiugo gĩkĩ gĩaku kĩngenagia ngĩgĩthoma, njiguaga wega mũno. Kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Zefania 2:1, wĩcokanĩrĩriei hamwe, ĩni kĩmunganei kĩũngano, inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni, rũrĩrĩ rũtarĩ thoni na kũragana, rũrĩrĩ rũtarĩ thoni na gũitithia thakame. Wĩcokanĩrĩriei o mbere mũtanahingĩrio ituĩro, tondũ mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka, tarĩ mũngũ ũkũmbũrwo nĩ rũhuho. Wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova, ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora. Nĩ ihinda rĩaku, na ciugo iria ngũcokera haha nocio ndacokerire, nocio ndagwetire. Nĩ ihinda rĩaku wĩte kamũcemanio, nĩ ihinda rĩaku wĩcokanĩrĩrie o mbere ituĩro rĩtanahinga, tondũ mũthenya wa Jehova, mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka, o tarĩ mũngũ ũkũmbũrwo nĩ rũhuho. Wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova, ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora. Wĩcokanĩrĩriei. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ mũhetwo ihinda rĩa gũcokereria meciria manyu na ngoro cianyu, nigetha mwĩrire mume ũhoi-inĩ wa mĩhianano, nigetha mwĩrire mume waganu-inĩ wa ũitangi wa thakame, tondũ mwĩrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai mũtikanoragane, ndũkanoragane na ndũkanahoe ngai ĩngĩ tiganie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngwĩre raini ya gatatũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zefania 2. Cariai Jehova, inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Rekei twĩcarĩrie Jehova ithuĩ. Cariai Jehova, inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũrĩkoragwo na kiugo gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ na kĩa rũcinĩ, tondũ Sara nĩ arahota gũcibanga wega. Producer ũrĩa ndĩnake nĩ arahota kũbanga maũndũ macio wega. Atĩ cariai Jehova, inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Hallelujah. Cariai Jehova, tigai gũcaria nake mũmorage. Cariai Jehova, tigai gũcaria airĩtu mũmanine. Cariai Jehova, tigai kwambararia mĩhianano. Cariai Jehova, mũtige kũgera ngero, no mũtige gũitanga thakame tarĩ ũndũ wĩkĩte.
Cariai Jehova. Ruciaro rwanyu nĩ rũrume mwathiĩ na mbere na gũita thakame. Oneo mũitĩte nĩ mũrumithĩtie njiarwa na njiarwa cianyu. Caria Jehova rĩu wĩna mĩhũmũ, tondũ nyama ici ciaku nĩ ikũgucũkana ũguo. Ũme guoko, ndĩrakwĩrire. Ũkũgeria gwethwo mĩkiha ya gwĩkĩrwo maĩ na thakame na ndĩkuoneka. Ũgũthagwo ũguo. Na kuona nĩyo imĩra. Ũkĩohagwo na kĩrĩa mwathani arogocwo kanitha. Ũkohwo haha na nyamũ ĩrĩa. Kwani ni vensa itoki? Tondũ womirio mwĩrĩ nĩ Ngai nĩ moko gũita thakame. Hakuhĩ thakame ũheo na kanua. Tondũ nĩ ĩregire kũingĩra. Hallelujah. Nĩ mũraigua. Ngũthomera raini ya kana nĩgetha ndĩkie. Ũthiĩ na mbere nawe na Sefania 2. Kana ũraigua atĩa hihi mũrũ na mũrũ wa ithe witũ? Ĩndĩ Gaza rĩgatigwo o ũguo ũtheri. Narĩo Asikeloni rĩanangwo o kwanangwo. Andũ arĩa marĩ Ashidodi makarutũrũrwo mũthenya barigici. Narĩo Ekironi rĩthario ta mũtĩ ũgĩkũrwo. Ciugo icio ndĩrenda ũgacinyita mũno. Nĩ kũrĩ andũ megũthario ta mũtĩ ũgĩkũrwo na mũri wa itimũ. Ngai njiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ arĩithi megũthario ta itũũra rĩa Ekironi. Nĩ kũrĩ anene na atongoria megũthario. Marĩtwa mao mathario na mathenge na mariganĩre biũ. Matigacoka kũiguo o rĩ. Tondũ gũthario megũthario ta mũtĩ wa Ekironi ũgĩkũrwo na mũri warĩa wa itimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tathikĩrĩria rĩngĩ raini ya kana. Ĩndĩ Gaza rĩgatigwo o ũguo ũtheri. Narĩo Asikeloni rĩanangwo o kwanangwo. Andũ arĩa marĩ Ashidodi makarutũrũrwo mũthenya barigici. Tathikĩrĩria ũiguo ũndũ wa kũmakania. Narĩo Ekironi rĩthario ta mũtĩ ũgĩkũrwo. Mũtĩ ũmunyanĩrio na mũri wa itimũ. Andũ arĩa me mabũrũri marĩa makũrĩte mũno nĩ marĩ tũtinga tũmunyaga mũtĩ no maũmunye haha ũguo makaũthamia. Kana gũkũ nĩ kũrĩ gũkũ ndirĩ ndona no nĩ itagĩthiaga mĩtitũ ndikĩũĩ. Atĩ narĩo Ekironi rĩthario ta mũtĩ ũgĩkũrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrirĩra Ngai. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kuga nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera. Nĩ ũhetwo ihinda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani. Na nĩkĩo rerwo ũcarie Jehova. Laini ya 3. Caria Jehova. Cariai Jehova inyuĩ andũ bayaganu. Na mũtigathiĩ gũcaria Jehova na ũhinga. Atĩ nĩ tuoherwo. Woroherwo kĩ? Uga. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ tũgagũkararia. Na tũkoina watho wa Ngai. Mwathani tũteithie. Nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Kĩũria gĩakwa kiuma kĩhũthũ. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Sefania. Githĩ ndiramwĩrire mũkanyita maũndũ na mũkarũmia. Na wona nĩ ũkũriganĩrwo rĩ, toya ibuku rĩaku na karamu ũkandĩka. Tondũ ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ ndĩrenda tũthomange mabuku maingĩ. Bwana asifiwe sana.
Ngai uyu ni Ngai na nĩ Ngai ũtacenjagia. Atĩ ĩndĩ-rĩ ngaca rĩgatigwo o ũguo theri nĩ ũritũ. Narĩo Asikeloni rĩanangwo o kwanangwo. Andũ arĩa marĩ Asidodi makarutũrũrwo mũthenya barigici. Na ndona kĩndũ kĩũru ta kũrutũrũrwo nyũmba ĩgĩtahwo. Ndona kĩndũ kĩũru ta kũrutũrũrwo ngari ĩgĩtahwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega andũ arĩa mahetwo hakiri mageciria narua. Ũngĩona nyũmba nĩ ĩgũtahwo mĩendie ũgũre ya raithi. Ũngĩona ngari nĩ ĩgũtahwo thengia thoni ũcithengie ciothe. Arĩa marĩ Asidodi makarutũrũrwo mũthenya barigici. Narĩo Ekironi rĩthario ta mũtĩ ũgũkũrwo. Ĩ nĩ mwaigua andũ a Mwathani. Tiga nĩ kĩrĩa-rĩ no haha nĩ ngũkĩhingũrĩte. Ta reke tũthome raini ya 5 tũcoke na harĩa haitũ. Tũcoke mũciĩ. Nĩ mwĩharĩirie tũcoke na harĩa mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Kaĩ andũ arĩa matũũraga ng'ongo cia hũgũrũrũ-inĩ cia iria a rũrĩrĩ rwa Akerethi marĩ na haro-ĩ. Ningĩ onawe we Kanani ndũrĩ hingo ũtakahingĩrio ituĩro rĩrĩa watuĩrĩirwo nĩ Jehova we bũrũri wa Afilisti. Nĩ kũnina ngaũnina biũ o nginya wage andũ a kũũtũũra. Ugai ameni. Tũcoke mũciĩ rĩu andũ a Ngai. Nĩmũramenya mũciĩ nĩ ha? Mũciĩ nĩ naha thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩrĩ rĩa Ezekieli 7. Icio ciuma reference. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 1. Twambĩrĩria laini ya 11. Twathoma laini ya 12 na twathoma thĩinĩ wa laini ya 13 mũgendi wa 14. Twacoka twarũga hau tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Twarũga hau twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 2. Nayo Sefania 2-rĩ rĩatwĩra wĩcokanĩrĩriei hamwe. Ĩni kĩmunganei o kĩũngano inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Twerwo tũtirĩ rũkobe. Rũrĩrĩ rũtarĩ rũkobe. Nĩndamũthomeirie ũhoro wa rũkobe na nĩnjũĩ atĩrĩrĩ thoni anga na rũkobe anga nĩ ta cia ithe ũmwe. Ngwĩciria nĩ step brother kana nĩ step sister. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, ta ndirikania maandĩko moigĩte ũhoro wa rũkobe. We twanathoma nawe ũhoro wa rũkobe na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ kwanyu mũciĩ-rĩ aciari makũgũthaga na haha. Nũ ũyũ wagĩte thoni ũyũ ũtarĩ rũkobe ũkagũthwo na haha. Na ndonaga biũ nĩ hĩndĩ nyonaga nĩ hakiri ici mokagĩria ciĩtagwo medulla oblongata sijui what. Tondũ rũkobe ngwĩciria nĩ hakiri ũkagũthwo na haha ũkerwo we ndũrĩ rũkobe na ndũrĩ thoni. Ũroka gũthikĩrĩria andũ agima makĩaria. Ehererai tataguo. Si mlikuwa mnasema mambo ya papa? Si mlikuwa mnaongelea dadi akikuja ehera wewe wagite rũkobe ũũ. Ũkagũthwo na haha nĩ rĩgana mana gũthwo na haha nĩ kwaga rũkobe. Ũkagũthwo na haha nĩ aciari. Bwana asifiwe sana. Tajirai nyenda igana na gũthwo na haha nĩ aciari makerwo matirĩ thoni. We ndũrĩ thoni gĩthire. Niĩ tani anga nĩ ndagũthagũthagwo maingĩ nĩ nding'ũri. Tondũ cũcũ witũ ndanginyagĩra nĩ kũngunyangunyaga. Cũcũ tũkunyaga haha na kĩero. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Wĩra waruo no kũũragana no gũita thakame. Rũrĩrĩ rũtarĩ rũkobe rũtarĩ thoni nĩ maandĩko we. Niĩ ta makandingĩrwo mũndũ wa Ngai. Niĩ thomaga maandĩko.
na maandĩko macio mangenagia mũno. Nĩ mũigua nĩ mwaiganĩra haha, twambe tũcoke na kũrĩa mũciĩ, tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7 raini ya kaigana. Bwana asifiwe sana. Kamukomire Githithia kwira unjire angĩkorwo nĩ wagũthagwo na hana mũciari agakwĩra ndũrĩ rũkobe unjire ngwĩre ũrĩa tũgwĩka. Andũ arĩa kũrutwo mĩtugo na kwĩrwo matirĩ rũkobe, Mwathani arogocwo. Koreciria Ezekieli kũraihu ĩrĩ o haha. Tesaro igatirĩrĩ nĩ ndanagũthwo, alafu he thoni mũno kwanja ũgũthitwo mbere ya andũ ĩni kĩrĩ kwaga rũkobe na haha thoni. Tũthome kiugo kĩa Ngai. Nĩnjũĩ mwanagũthwo na andũ managa rũkobe na andũ managa thoni. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ mwagũthangagwo haha. Alafu kwa jero soko kwa na ngatarĩrĩ yumĩrĩte. Nĩ kũrenda nĩ mũtwe wa magegania agacio no moke coinĩ ya mũmbĩre wa mwanya. Kaũndũ gacomokete haha. Nĩ ndĩũria kana nĩ magĩrĩirwo nĩ gũka cũĩyo tondũ me mũtwe ũcomokete haha. Rĩu ũkĩgũthwo ũguo rĩu guoko gũkaregera hau. Nĩ mũmbĩre wa mwanya wa Ngai. Itacoka mũciĩ ngũthoma raini ĩmwe, raini ya 7. Bwana asifiwe sana. No moke ya mũmbĩre wa mwanya nĩ gũcomoka mũtwe haha. Ona ndĩwa me forehead nene haha. Ona no moke ya mũmbĩre wa mwanya. Kĩrĩa nĩ kũrĩ mũndũ wĩ forehead haha ũguo kona nĩ thaka mũno. Ũke ya mũmbĩre wa mwanya. Tondũ no mũmbĩre wa mwanya na nĩ wa Ngai. Wĩ mũkore nĩ mũtino. Ezekieli 7:7. Nĩgetha ndĩkie. Wĩ mũkore nĩ mũtino we ũtũire bũrũri ũyũ. Ihinda nĩ ikinyu naguo mũthenya ũcio ũgakuhĩhĩria. Naguo nĩ mũthenya wa ngũĩ na ti wa mbugĩrĩrio ya gĩkeno ya andũ me irĩma-inĩ. Ndikwenda ũteraini. Rũciũ tũkĩingĩra no rũciũ twĩna kesha kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ. Twĩna kesha ya andũ a kĩgoco. Nĩtuonire wega tũmĩcokie ũtukũ nĩgetha andũ makagoca Ngai makaigania. Na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũgĩtũteithia na Ngai nĩ egũgĩtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe. Ngai nĩ thengio. Ũtwaragĩra metha ũyarĩ imeho. We nĩ waragĩrĩria ũthamaki waku na ũkaũhotanĩra. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ wĩra ũyũ. Kĩ andũ arĩa mekũigua maigue na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte na ũkamũra. Jesu kĩgongona gĩtheru. Marute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe
nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ mwariĩ makĩria ma ũrĩa twĩciragia. Tũtongorie tu, no tũhotithie tu o kwaria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai andũ nĩ marathimĩte na wĩra wa moko mao, nĩ marathimĩte na mawĩra. Nĩ marũgamaga ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, makaruta indo ciao nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Maigua kiugo gĩaku matikĩrĩagĩra ng'ũrũ, Jehova, tondũ nĩo mathomithĩtie ũguo kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Ndahitha moko mothe marĩa matambũrũkaga na marĩa megũtambũrũka thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha indo iria mangĩruta thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Wĩgocithie tu, tondũ angĩ marutaga tondũ nĩ marenda. Matirutaga nĩ kũringĩrĩrio, na maheanaga tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Twehitha harĩ we Jesũ, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Nĩ tũkwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, we mũthamaki wa thamaki. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũtikĩreke tũkĩonane rũcinĩ. Ngai anjĩtĩkĩrie na njĩhokera mathaa macio, na ndirĩ na mĩhang'o ndĩnayo, no heyo mĩhang'o ya gũkoma. Na nĩwe nĩ ngwĩraga wega nĩ maandĩko, Ngai aheaga toro andũ arĩa endete. Na nĩ tondũ wa kwĩyenderwo nĩ Ngai mũnene, tũine rũrĩa rwa Philip Kimani, nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Ndathiĩ gũkoma ndithia gũthikĩrĩria maũndũ mangĩ, thiaga toro. Amen. Bye bye. God bless you. Tuonane rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũingĩrĩre ibuku rĩa Jeremia 52. God bless you. Gatano gaka ga tarĩki 20 barabara ciothe rĩu irarora kũrĩa Theophilus thĩinĩ wa igongona rĩa kĩgoco hamwe na kesha nene. Arutwo a Jesũ. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.